Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrerorera kuma baraya thitimũrano cia ambunge ndereti-inĩ ĩgiĩ mendekithia ma watho wa kĩgĩna na ĩrĩ ritho kũng'ethanĩra na matua ma ambunge kũngĩtuĩka nĩ mekũhĩtũkia mendekithia ma watho ũyũ na marauga matigacoka na thutha gwĩtia mũrũrũngano mũnene wa kũregana na matua macio amu nĩ makũritũhĩria akenya mũtũrĩre. Hii mswada ambayo umeleta ya pesa finance bill iko mbele ya bunge, wameanza kuongea siku ya leo. Hiyo finance bill hiyo ni kuweka msumari ya mwisho katika jeneza ya maiti. Hiyo ukisoma hiyo, kila kitu itapigwa ushuru sasa. Raila augite mubango wa thirikari ni gutinia andu ma gikiro kia thi magoti ona matari na uboti wa kuona gia kuria. Wiki ijayo watapitisha hiyo finance bill, sio? Watapitisha, sivyo? Hiyo itakuwa ni parapanda, itakuwa ni parapanda mwanzo. Mtakuwa mko tayari? Mtakuwa mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Jamaa alikuwa naonya ati hakuna maandamano imekubaliwa, si bwana. Bwana Kithure Kindiki, Bwana Kindiki, rudi kwa shule, soma kamili katiba ya Kenya. Katiba inasema ya kwamba wananchi ndio number 1, wao ndio wako sovereign, wako na haki ya kuchagua na kunyakua vile vile uwezo. Mbere-inĩ ĩyo atongoria ngwatanĩro ĩno ya Azimio la Umoja mauma na mũcemanio wao ũrĩa marauga thutha wa kũberegenya marĩa marĩ mendekithia-inĩ ma watho wa kĩgĩna monete ona watho ũcio wa Ruto icunjĩ imwe ũrongoreirie kuongerera akenya kĩgirĩko ona makĩria. In the nutshell, we believe that this country needs and deserves a people's budget. We repeat, we believe in a people's budget. We believe in the rights-based budget. The budget is coming. Kenyans will have the people's budget. Atongoria aya morĩtie ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza matige kũhinyĩrĩria mũingĩ ũrĩa wamathurire. We are reminding Kenyans this budget will hurt them where it matters most: food, medicine, fuel, cost of living, and many more as has been outlined. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩnyitĩrĩire atĩ watho ũyũ ũtirĩ na kĩboto kũrĩ akenya na ona ti wendi wao ũhĩtũkio amu ti watho ũkũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.